Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro Rũcinĩ. DJ Covenant ndathiĩte, arĩ o gũkũ. Nĩ egũcoka atũringithĩrie nyĩmbo ingĩ njega mũno. Nĩ ndona nĩ mwakenio nĩ ũguo aratukania nyĩmbo icio cia kĩgoco. Covenant ndarĩ nyĩmbo ingĩ angĩthaka, koguo mũtikamwĩtie atĩ mũhiki wa mĩkosi. Aca. Mũtikamwĩtie atĩ combination ya Mũsaimo, mũtikamwĩtie reke tũrĩmwo rwa Kĩarũtara, athakaga nyĩmbo cia kĩgoco. Nĩ mwanake wendete mũno maũndũ macio ma Ngai na nĩ mwanake mũrathime, thengiũ mũno. Nĩ egũcoka ndathiĩte, nĩ egũka na atũringithĩrie nyĩmbo. No nĩ thutha wa gũcera kaũntĩ ya Kiambu. Kiambu no ũmĩingĩre na njĩra itiganĩte. No ũmĩingĩrĩre Mũthaiga na ũtonye o Kiambu umĩte na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, wakinya harĩa handũ hetagwo Soko Mjinga, harĩa njiguaga igoti rĩgayanagwo, he ndĩrĩkuoywo nĩ andũ a Kiambu, he ndĩrĩkuoywo nĩ andũ a Nyandarua, nĩ ũgũkorwo ũtonyete mũciĩ wa Kiambu. Kiambu ũmwe wa atongoria arĩa mathurirwo na ũrutaga wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire nĩ Senator Kimani Wamatangi. Na nĩ gũcokio nĩ andũ a Kiambu. Makĩmũthura rĩa mbere 2013, tuoka 2017 makiuga mũthuri ũyũ nĩ arutĩte wĩra, nĩ tũkũmũcokia o rĩngĩ, na makĩmũcokia arĩ senator wa kaũntĩ ya Kiambu. Inyuĩ nĩ mũĩ na nĩ mũiguĩte atĩ kũndũ gũkũ kwĩna mbu, reke tũmenye nĩ mbu ĩrĩkũ ĩno. Senator Kimani Wamatangi nĩ arĩkĩtie gũkinya. Senator geithĩka na karibu sana. Thengiũ mũno Kamau. Kiambu kũrĩ ona mbu? Atĩrĩrĩ, mbu mbu ũramĩruta harĩ kĩa kĩa mbu kana hihi ũkũmini atĩ nĩ kũndũ kwa mbu kana nĩ Aja nĩo manyandĩkagĩra haha ĩ makanjĩra atĩ Kiambu Kamau no mbu, rĩu ngakĩũria atĩrĩ, ĩrĩ o kuo ĩ kana nĩ onire mũndũ wa kũmĩtĩka kana otherwise kũhana Nĩ kwega mũno Kamau. Thengiũ nĩ gũka. Na Kiambu nĩ tũrathondeka maũndũ. Harĩ maũndũ megiĩ ũtongoria, especially ũtongoria-inĩ wa county. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na maũndũ na tondũ magĩkoretwo me magathĩti-inĩ, me TV-inĩ na radio, rĩu matingĩkĩaga gũkĩarĩrĩrio tondũ mekuo na nĩ maitũ. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ maũndũ ta mau moka rĩ, nĩ kũũrania njĩra ya gũthondeka nĩ ĩrĩkũ, na maũndũ mau nĩ tũrathondeka. Na maũndũ macio rĩ, senator rĩ, nĩ maũndũ ma marĩa njugaga mehemehe ĩ, nĩ igenyo ĩ, nĩ maheni ĩ, nĩ ũteti ĩ, nĩ nakũ rĩu? Kũraringana na nĩ maũndũ marĩkũ ũroria ũhoro wamo na ũramarora na njĩra ĩrĩkũ. No harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria, angĩkorwo hihi nĩ ta ciũria iria cikoretwo cikĩũrio nĩ andũ a Kiambu na atongoria, rĩu ta niĩ ndĩ senator wa Kiambu, tondũ rĩu wĩra wakwa wa senator nĩ ũkĩũĩ. Tũgĩũka gĩthurano-inĩ twarĩkia 2013, 2014, andũ matioĩ wĩra wa senator nĩ ũrĩkũ. Rĩu nĩ maũmenyete. Tũgĩgĩthiĩ rĩu nginya 2017 na tũgĩcoka gũthurwo rĩa kerĩ, rĩu andũ nĩ moĩ wĩra wa senator nĩ ũrĩkũ. Na waku nĩ mwega. Na Wĩra waku nĩ na biũ. Senator wa Kiambu rĩ, wĩra wake nĩ wa kũrũĩrĩra indo cia mũingĩ na njĩra cierĩ. Njĩra ya mbere nĩ kũmatha indo icio kũrĩa cirĩ na kũrĩa ikoragwo ihithanĩtio, na ngwĩciria no tũgũgĩthiĩ hau mĩario-inĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩho, na kũrora mawatho ma thirikari marĩa mangĩgiria indo iria ciganĩte mũingĩ cimakinyĩre. Na thutha wa indo icio kuonekana, wĩra wa senator nĩ gũtwara indo icio kinya ikinye thĩinĩ wa kaunti. Ciakinya kaunti-inĩ ũgacinengereria arĩa mahetwo wĩra wa kũruta wĩra rĩu wa kũhingĩria mũingĩ maũndũ marĩa marenda makĩhũthĩra indo irĩkũ. Na wĩra wa senator wa mũthia nĩ kũrora indo icio kana nĩ cirahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mbeca cia mũingĩ, kana nĩ irahũthĩrwo na watho wa bũrũri wa Kenya, watho wa makaunti, na kana andũ arĩa makĩrĩ nacio nĩ andũ marehokeka gũcihũthĩra. Ũkĩaria ũhoro wa indo ici rĩ, kuma 2013 rĩ, Kiambu ndirĩ ndaigua kũhetwo thĩ wa birioni. Nĩ tuge hĩndĩ ciothe ĩkoragwo average ya kenda na ikũmi, ĩthiĩte yambatĩte. Twambĩrĩirie kenda na kĩndũ, tũgathiĩ tũgakinyia rĩu ikũmi. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa njĩraga haha tũgĩcira nawe nawe rĩ, ngĩra andũ a Kiambu na bũrũri wa Kenya, tondũ ũkĩrĩ ũndũ national, maũndũ megiĩ mũgaĩre wa mbeca. Twarĩkia rĩu gũcira, cira wĩho, na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa matongoretie cira ũcio wa gũcira na andũ a CRA, Commission on Revenue Allocation, ũhoro wa gũcenjia mũtarĩre wa mbeca ũrĩa itaragwo. Na ngwĩciria nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro wa parameters iria ihũthĩragwo, ũhoro wa population, kaunti yanyu ĩigana atĩa, angĩkorwo nĩ andũ thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩa ĩgĩtagwo poverty, kĩndĩmĩte thĩna na Gĩkũyũ. Maũndũ mau nĩmo maroragwo, nĩmo twageragia gũcenjia. Thutha wa kũrora maũndũ mau rĩ, kaunti ta Kiambu Tũgĩkinyia rĩu mwaka ũyũ tũrorete tũgũkorwo tũkĩ hakuhĩ birioni 13, 13 billion. Rĩu ũngiuga icio rĩu hamwe na iria cigũkorwo cikĩrogotwo kana cikĩrĩhwo nĩ andũ a Kiambu harĩ magoti marĩa marĩhagwo. Ngwĩkaga ithabu rĩa rĩrĩ. Icio nĩcio mbeca iria Ngwĩkaga ithabu rĩa rĩrĩ, Senator, ndoya birioni 9 kwa mĩaka tuge ĩyo 6 7. 7. No menya icio nĩ makĩria ma birioni 50. Nĩ makĩria. Nĩ tiguo? Nĩ hakuhĩ birioni 70. 70. 70 billion. Nĩ ironeka wĩra wacio nĩ ũroneka ground-inĩ? Well, ndũngĩciona. Ndigwĩciria nĩ harĩ handũ ũngĩra mũndũ atĩ akuonie mbeca ici ciĩ harĩa. 70 billion. Ĩni ĩni, ndũĩ nĩkĩo wonaga na nĩkĩo hihi ingĩenda gũtĩtĩrithia, Kamau, ũndũ ũrĩa wa bata thĩinĩ wa mĩbango na ũtongoria wa counties, counties in plural, ci ciothe, na rĩu ndĩgĩ specify harĩ Kiambu tondũ nĩyo county yakwa, nĩ mĩtaratara na mĩbango, ũramati na ũigĩrĩrĩku wa andũ arĩa mahetwo wĩra ũrĩkũ. Ũcio. Tondũ andũ marathiĩ mwathikĩrĩrio, ũngĩthiĩ ũrie mũndũ wa kawaida, Gĩthũrai kana Wangigĩ kana Soko Mjinge, kũndũ guothe thĩinĩ wa Kiambu, mũndũ, andũ acio othe, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ maũndũ marĩkũ arenda mekwo thĩinĩ wa kaunti yake. Ona ũngĩũria mwana, egũkwĩra ĩhĩ gũkũ twĩna thĩna wa barabara ĩno, gũkũ rĩ tũkĩrũga haha gataraca karĩa nĩ gathererirwo nĩ maĩ, wathiĩ thukuru ĩrĩa rĩ ona irathi cia ciana itirĩ nginya benjũ, wathiĩ clinic rĩ itirĩ ndawa. Andũ nĩ moĩ maũndũ marĩa marenda. Wathiĩ kũrĩa kwĩna biacara ta Thĩka na Kiambu na Gĩthũngũri, andũ acio ũgathiĩ ũgakora ũkaigua andũ marakwĩra nĩ tũrenda security, nĩ tũrenda mĩbango mĩega, tũrenda marĩhi maitũ maikaikũrũkio nĩgetha angĩkorwo megũikaikũrũkio rĩ na ithuĩ tũhote kũhũra biacara, tũtirenda kũharacwo nĩ andũ, nĩ tũthondekerwo mĩtaratara. Mau nĩmo maũndũ arĩa andũ marenda mone, na korwo rĩu mawoni ma andũ nĩmo marũmagĩrĩrwo nĩ arĩa maheo wĩra wa gũtongoria county na especially kũramata indo cia mũingĩ, gũtarĩ rĩu na maũndũ maya ma ungumania na mĩbango na mĩcoro ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ ĩtangĩteithia andũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ ũgũkorwo ũgĩciona, na nĩkĩo ngwĩciria ũgĩthikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thaa ici ũngĩũria andũ kana nĩ mũrenda referendum, nĩkĩo rĩu andũ makĩhĩahĩa makiuga nĩ tũramĩenda, tondũ andũ marenda gũthiĩ kũria kana kwĩrana nĩ maũndũ marĩkũ tũkũgarũra thĩinĩ wa katiba ĩno nĩgetha tũgĩe na ũtongoria mwega na ũigĩrĩrĩku. Na hihi ndĩkĩrĩkie na kuga atĩ nĩ kũrĩ kaunti imwe nyinyi mũno harĩ kaunti iria 47 tũrĩ nacio, ũngĩthiĩ na wone tũmaũndũ tũnini twĩkĩtwo na tũu twĩkĩtwo, ũgathiĩ ũkona haha he mũndũ ũreciragia kaũndũ, na ndigũgĩtinda ngĩkĩhũra marebe ma ma gavana ma atongoria acio, no wa arĩa angĩ ta mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩbutha Kĩbwana na Ngirũ na arĩa angĩ, tondũ no ũgũthiĩ ũgagĩkora he maũndũ mareka. Nĩ wamenya nĩ wamakia tondũ ndirekĩte mathabu macio, nĩ ndĩ ndeciria ndeto ĩyo atĩ gũitĩrĩirwo 70 billion na itironeka. Na ndũngĩciona, ũrĩiguaga oro maũndũ oro maũndũ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata. Na ndikwenda gũcokera mĩario ĩrĩa twaririe haha nawe hĩndĩ ĩrĩa njĩraga haha kĩndũ ta hakuhĩ mweri mũhĩtũku, ta mũhiano ũrĩa waiguire tũkĩũrania nawe haha, ta hũra mbica ya wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Kibaki, na tũrakĩhope hihi nake president witũ Uhuru no akoretwo akĩruta wĩra na agĩka maũndũ marĩa areka, nake akiuma nĩ gũkorwo arĩ ona record ĩrĩa andũ makaroraga. No ta hũra mbica ya Kibaki, tondũ nĩ akĩrĩkĩtie tamu yake ya mĩaka 10, wĩra ũrĩa arutire na maũndũ marĩa atigire maronekana, na ona ategũtinda akĩnegena akiugaga, na gũtirĩ hĩndĩ ũraigua Kibaki akĩrwo nĩ mũndũ atĩ Kibaki nĩ aiyire kana Kibaki atĩ he handũ abangĩte atĩ nĩgetha atĩ mbeca cithiĩ akaunti-inĩ ciake kana andũ ao kana ciana cia Kibaki. Gũtirĩ kũndũ wakoraga atĩ ciana cia Kibaki gũkũ atĩ igĩtuĩka atĩ nĩcio Atĩ nĩcio iraheo atĩ nĩcio matenda. iraheo matenda. Na rĩu that is the problem. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ tofauti ya mũtongoria wĩharĩirie gũtungatĩra andũ na ũreherania maũndũ make binafsi na ma mũingĩ, na hĩndĩ ĩyo akiuma gĩtĩ-inĩ nĩ ũkũhota kuona atĩ mũndũ ũcio kweri maũndũ marĩa arekaga nĩ arekaga maũndũ ma gũtongoria. Thengio nĩ wagweta ũhoro wa andũ referendum atĩ Wanjikũ arahĩahĩa referendum yũke. Rĩu rĩ kũratuĩka referendum no yũke na mĩthece ĩrĩ, no yũke na mũthece ũretwo punguza mizigo, na punguza mizigo nĩ okĩte rĩu kaunti-inĩ, na no oke na mũndũ ũyũ ũngĩ Ĩtagwo BBI. Ũretwo BBI. No oke na njĩra yothe tondũ referendum nĩ arendekana ũngĩmwĩta mũndũ. Nĩ arabatarania. Actually gũtirĩ mũndũ ona BBI kana punguza mzigo mangiuga matikũrehe referendum, gũtirĩ mũndũ thaa ici ũngĩra andũ a bũrũri wa Kenya atĩ nĩ mena mweke wa gũthiĩ gũcenjia njĩra ĩrĩa makoretwo magĩtongorio nayo kuma twagĩa na katiba njerũ mĩaka 10, andũ marege. Ũngĩrehe maũndũ marĩa ona angĩkorwo we nĩwe Kamau Na ũrehe maũndũ marĩa andũ marenda magarũrĩrwo na marĩa andũ mena bata namo ngoro-inĩ ciao nĩ ũndũ wa rũciũ na nĩ ũndũ wa ciana iria ciraciarwo ũmũthĩ, andũ nĩ megũgũthikĩrĩria na nĩ megũthiĩ referendum. Tondũ experience ĩrĩa andũ mena mĩaka ĩno kuma 2010 rĩu nginya mwaka wa 2019, ĩyo nĩ mĩaka 9 twathiĩ kũgũtha 10. Experience ya andũ nĩ ĩramera Nĩkĩ gĩkĩ he andũ ũndũ mangĩenda ũtarĩ mwega. Nĩkĩ gĩkĩ andũ mangĩenda gĩcenjio? Maũndũ mamwe marĩa ngwĩciria twĩna ũhoro wa mũna nĩ ngwĩciria nayo nĩ ũgĩthikĩrĩria andũ rĩ, wa mbere nĩ ũhoro ũcio waigua ũramati wa indo cia mũingĩ. Andũ nĩ marenda kwamba kweherana na ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ andũ wĩra wao no kũrĩha na kũruta magoti na kũnjũrithia na gwĩka atĩa, no mũtirona umithio wa maũndũ marĩa mũreka. Wa kerĩ, andũ nĩ anogu nĩ gũtuĩka atĩ andũ atongoria maikarĩra itĩ, ũraigua atĩ Wamatangi araikarĩire gĩtĩ ira, ũmũthĩ nĩwe billionaire ũrĩa mũnene thĩinĩ wa county kana bũrũri wothe. Andũ nĩ anogu nĩ gũkũiywo indo ciao. Wa kerĩ, andũ nĩ anogu nĩ gũtinda makĩhenio. Ũgathiĩ ũkona atĩ kĩũndũ kĩeranwo, andũ magathiĩ makaheana ũhoro mũingĩ, tũgeka tũgeka hĩndĩ ya ithurano, makĩrĩkia gĩthurano mũndũ ũrĩa mũrayoragia nake mũgĩcira nake mwendũ agĩkũhenagia mwaka wa mbere, mũndũ thega nĩ aruire. Mau nĩmo maũndũ marĩa andũ manogetio nĩmo. Wa kerĩ, tũgĩthiĩ katiba-inĩ kũrĩ ona maũndũ twamenyaga atĩ katiba ĩno nĩ tũraiga nĩ tũgũcenjia maũndũ fulani. Ta rĩu angĩkorwo nĩ ũhoro wa ũtongoria rĩ, niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa maretĩkĩra atĩ nĩma representation ya andũ nĩ overrepresented. Andũ arĩa mathurĩtwo Twĩna ũtongoria-inĩ atongoria aingĩ. Nĩ too many. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe, ũcio nĩ ũndũ wa ma, na koguo no nginyagia tũranie nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũhota kũnyihanyihia representation ya andũ na andũ mahote gũkorwo mbirũ ĩrĩa ĩrarĩhwo nĩ mũingĩ ya kũrĩha atongoria nĩ na nini mĩcara. Ũcio nĩ ũndũ wa bata. Wa kerĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ ta mawĩra ma andũ aitũ, andũ nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũgwĩkĩra thĩinĩ wa thirikari nĩgetha mekĩrwo thĩinĩ wa thirikari andũ magakorwo mena mwĩhoko wa kũmenya atĩ rĩu mwarĩkia gũthura Kamau, mwathura wa Matangi, mũndũ ũyũ nĩ egũkorwo akĩbanga mĩbango ĩrĩa rũciũ ĩgakorwo atĩ nĩ ĩkũhota kuoererwo ningĩ nĩ ũrĩa ũngĩ ũgoka harĩa. Wa gatatũ hihi ũrĩa tũngĩgweta rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya makĩgiĩ corruption. Hihi nayo tũkorwo twĩna mũtaratara wa kuga atĩ ĩngĩninwo atĩa? Corruption ĩkũninwo na njĩra ĩrĩkũ? Hakĩrĩ mĩario ĩngĩ mĩingĩ ngwĩciria tondũ wakĩaria ũhoro wa punguza mizigo, ĩkĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ma kũrania hihi Nĩ njega. Sub county cikũnyihio na njĩra ĩrĩkũ? Ĩkorwo nĩ Punguza nĩ njega. Ndũngĩmĩta njũru. Ndũngĩmĩta njũru. Ũngĩkĩmĩta njũru nĩ kĩrĩa kĩrĩ na maũndũ meho me kũu thĩinĩ wamo mangĩrorwo na makorwo mamwe ma ti othe njega. Ũndũ ũmwe wa punguza mzigo andũ mangiuga atĩ for sure wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩkwo nĩ andũ kwarĩrio, involvement, public participation, tondũ ĩyo nĩ concept ya katiba. Ona kaunti cigĩthondeka mĩtaratara ĩrĩa makoretwo magĩthondeka rĩ, magĩrĩirwo nĩ gwĩka public participation. Hau nĩho hamwe punguza mzigo yagwĩrĩire. Yahĩtirie tondũ Hau nĩho ndĩokire kwĩ mahĩtirie. raia. Tondũ ĩngĩtuĩka nĩ one man show atĩ no nĩ mũndũ gwĩtwo Ekuru Aukot na andũ ake arĩa Na maikaraga Ekuru Aukot wabici. nĩ wathondekire gatiba ĩrĩa arenda gũcenjia. Ndakĩrĩ timu-inĩ ĩrĩa Arĩ ya team, gũthondeka katiba. expert. Ti atĩ ndarĩ na ũmenyo wa katiba tondũ akĩrĩ ũmwe wa arĩa mamĩthondekaga, no korwo nĩ arathiĩte akoria andũ ciũria kũringana na mwaka wa 2019, tondũ ũrĩa areciria andũ mendaga na meciragia mwaka wa 2010 magĩthondeka katiba rĩ, tiguo andũ marenda mwaka wa 2019. Kĩũria nĩ kĩũragio oro kĩmwe na anja igacenjia. Tondũ he mũtongoria ũmwe wathomithagia tene, ũcio nĩ mũthomi mũnene mũno wetagwo Albert Einstein. Albert Einstein nĩwe wa discover maũndũ maya maingĩ wonaga rĩu me gũkũ nginya thitima ici ũrona bulb ici na maũndũ marĩa mangĩ. Hĩndĩ ĩmwe athire kũhe atongoria na arutwo a university kũrĩa athomithagia Oxford kĩgeranio. Amahe kĩgeranio makiuma magĩthiĩ na mũnini wake akĩmũria, we mũtongoria, githĩ kĩgerio gĩkĩ wahe andũ aya githĩ to kĩrĩa wamahete last year? Na nokĩo waheanĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ? Akĩmwĩra ĩ nokĩo na nĩkĩo ũkũmũhe kĩgerio oro kĩu? Akĩmwĩra tondũ ciũria no icio no anja nĩ icenjetie. Thank you, thank you. So ngũkiuga Ekuru Aukot anja iria arahe andũ imwe ciacio no ikorwo icenjetie ona angĩkorwo no gwĩciragia mwaka wa 2010. Koguo hihi hau nĩho tũngiuga agwĩrĩire. No ingiuga atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro ũcio rĩu wa katiba ya ũhoro wĩgiĩ BBI, ũhoro wĩgiĩ punguza mzigo, he maũndũ me thĩinĩ wa punguza mzigo ona Mega. andũ a BBI mangĩthikĩrĩria na mone maũndũ maya mangĩoywo mekĩrwo thĩinĩ wa maũndũ maya tũrĩ na ithuĩ twĩ BBI, tũgũkorwo ningĩ twĩna katiba njegega kana twĩna referendum ĩna ciũria njegega. Ũngĩririkana tũgĩthiĩ hĩndĩ ya katiba ya 2010 gũikia kura ici twĩkagia cia yes and no, twakĩrĩkia banana na orange, yarĩ yetagwo harmonized draft. Tondũ yarĩkĩtie kuoya mawoni ma andũ na ĩgathikĩrĩria rĩu iria ingĩ ciarĩ katiba iria ingĩ ciothe ciarĩ ya Kilifi draft, iria ingĩ ciarĩ ya Bomas Bomas na kĩ na kũ Naivasha. Ĩgĩikarĩrwo thĩ rĩu ĩkĩrwo ĩno nĩyo harmonized, yoe mawoni marĩa na maya na maya, nĩgetha rĩu ĩtuĩke ĩno nĩyo ĩgũkuhĩrĩria maũndũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩona ũndũ ũmwe na njĩra na njĩra Na ĩmwe. Njĩra ĩmwe marĩ othe. Na koguo Haya. hihi maybe ndingĩkiuga BBI nĩ njega gũkĩra punguza na punguza, ndingiuga atĩ nĩ njega kĩrĩa tũkwenda ũndũ harmonized Nĩguo. Nĩgetha andũ magĩe na Thank you, ũgarũrũku. thank you, thank you, Senator Wamatangi. Kũrĩa kwanyu nĩ kwarĩ andũ metagwo United for Kiambu. Na we ndwarĩ ho, ndwarĩ wa andũ acio, na nĩ wekire campaign ciaku na ũkĩhotana mũtarĩ na ũhoro wa United for Kiambu. Rĩu rĩ, he kĩũria gĩkũrĩtio o mbere mũno, na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩega nawe tondũ nĩwe senator wa Kiambu na ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya maũndũ ma bara. He mũndũ ũkũnegenete aigua nĩ ũroka ũhoro wĩgiĩ barabara ya James Gĩcũrũ na Rironi, andũ matirĩ maraheo mbia ciao. Mũndũ ũcio ũkũrĩte kĩũria kĩu na andũ arĩa actually me barabara-inĩ ĩno ya mwako ũrakwo kuma haha Kangemi ũthiĩ nginya Kamandũra Limuru, barabara ĩyo nĩ kwaramio ĩraramio. Nĩ wega andũ makorwo makĩmenya hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩarĩrĩria, tondũ ti andũ othe mathiaga area ĩyo. Nĩguo. Rĩu twahota gũgĩcokia kĩũria na andũ arĩa angĩ marerorera Inooro morie kaĩ nĩkũ kũu kana nĩ ũhoro ũrĩkũ ũrathiĩ na mbere. Barabara nĩ kwaramio ĩraramio nĩ ũndũ wa traffic ĩrĩa ĩkoragwo ĩho kuma area ya Westlands gũthiĩ nginya Rironi, nĩgetha rĩu ngari cia gũitĩka na mwena wa Mai Mahiũ igaitĩka na njĩra hũthũ, cia gũthiĩ na mwena wa Na mũico nakũrĩa mũico Kĩmende njiguaga bara ĩyo igathiĩ. tegakinya Mau Summit. Nĩ gũcoka yoererwo kuma harĩa Kĩmende ĩthiĩ rĩu nginya Mau Thimiti na ĩthiĩ Ĩ bara nene. Na ũcio nĩ ũndũ mũbange thĩinĩ wa thirikari, tondũ nĩ chairman wa maũndũ megiĩ barabara thĩinĩ wa Senate. Nĩ ũndũ mũbange na ũgathondekwo contract ĩho ũrathondekwo na nyamũ ĩtagwo PPP, public participation, public private participation, nĩgetha mwaki arĩkia gwaka nĩ megũkĩbanga ũrĩa rĩrĩhagia angĩkorwo nĩ toll station cigwĩkĩrwo, no barabara ĩkĩagĩre. Rĩu mũndũ ũyũ gũkĩũragia kĩũria gĩkĩ nĩ ngwĩciria nĩ mũikari wa Kiambu, na no nyende kũmũcokeria na njĩra hũthũ ndĩmwĩre atĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa yothe tũkoretwo twĩ nayo, na niĩ ndĩ ũmwe thiĩte barabara ĩyo maita rĩu matatũ ngwĩciria, na tũkagĩa na mĩario na andũ, nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra marĩhi ma andũ aitũ kuma ũthĩrũ kwambata ũguo, tondũ ĩyo nĩ area ya hũria biacara. Nĩ area ya Kiambu gũtirĩ andũ me mĩgũnda ya ĩka 200, nĩ mũndũ wĩna gakuota na kanuthu, na value ya mĩgũnda kũu ĩ igũrũ mũno. Ningĩ investors arĩa me area ĩyo nĩ andũ mahinyĩrĩirio mũno, tondũ andũ aingĩ ma kana rĩngĩ gwaka tũ flats, mũndũ athiĩte ũgakomba mbeca, angĩ nĩ gũcokanĩrĩria cia family, kana ũkendia kanuthu ũgaka kanuthu. Koguo mũndũ akĩrĩra na maũndũ mau nĩ ena haki, no nĩ tũrũmĩrĩire ũhoro ũcio. Nĩ ngwenda makorwo mena ũma na makorwo mena hope. Tũraigire na ndĩrerire waziri na National Land Commission mbeca iria cirekĩrirwo thĩinĩ wa budget ya ministry na thĩinĩ wa National Land Commission iria menacio, mbeca icio tũgĩkinyia mweri wa 11 no nginyagia cioywo cirĩhe andũ arĩa othe me thĩinĩ wa barabara ĩyo, nĩgetha mũcaina agĩaka barabara yake ake nao mũingĩ makorwo marĩhĩtwo mbeca ciao. Reke ngwete kaũndũ kanini Kamau, tondũ ũria kĩũria kĩringanĩte na barabara ĩyo, na ningĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ andũ makoretwo makĩraramika naguo. He diversion ĩthondeketwo harĩa hakuhĩ na Kĩamba nduka-inĩ, na nĩ hakoretwo hena accidents, mĩtino mĩingĩ mũno hau ĩroka nĩ ũndũ wa diversion ĩyo, na ũhoro ũcio nĩ ndĩraũthondekire na tũrarĩrĩria ma engineer nĩ megũthiĩ hau Na mahathondeke, between ũmũthĩ nĩguo. Na Monday, nĩgetha handũ hau hathondekwo na harũngwo na hekĩrwo bumps kuma kũrĩa igũrũ, tondũ he Sunday ngari cirĩga kũhũrana hau, ngari kĩmumu cigĩũka ciothe ihatĩtwo nĩ rori Ai, ai, ai. na nginya hagĩkua mũndũ na andũ angĩ makĩumia mũno. Na koguo ũndũ ũcio naguo nĩ tũthondekete nĩgetha tũhakikishe atĩ gũtikũgĩa na accidents ingĩ, nĩ gũkũgĩa na Haya, bumps. tũtanahũmũka rĩ, Na ũreke ndĩkie na kaũndũ kegiĩ Western Bypass. Western Bypass ĩhutanĩtie kuma rĩu hau Gĩtarũ roundabout. Ciũria Ĩgathiĩ nakũ? Ĩgathiĩ nginya Rwaka. Kĩũria kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo kĩho nĩ atĩ Western Bypass kuma haha roundabout ĩno ya Gĩtarũ ĩrathondekwo ĩ roundabout kana nĩ interchange? Mũcaina ũrĩa ũraka gũthiĩ nginya Kamandũra rĩ, wĩra wake egũthondeka ake ndaraca nake barabara ya gũthiũrũrũka, nake he ũngĩ ũraka rĩu wĩtagwo Western Bypass ya kuma hau gũthiĩ Rwaka, nake rĩu oke athondeke ciĩtagwo clover. Nĩwonaga ũrĩa barabara itonyanaga ũguo ikonekana tarĩ ihũa? Ciĩtagwo clover na lugha ya gwaka barabara. Rĩu nake oke agĩthondeke icio ciĩ hau, barabara yagĩre. Andũ arĩa othe magĩrĩire nĩ kũrĩhwo thĩinĩ wa Western Bypass nĩ gũkwambĩrĩria mũtaratara wa gũthiĩ magĩikaraga, nĩgetha othe mekĩrwo thĩinĩ wa ithabu na kũheo awards. Maheo awards othe marĩhwo. Kamau, nĩ wega gũtheria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thĩna ũmwe tũkoretwo tũrĩ naguo nĩ atĩ ũngĩkorwo we wĩ mũhũri wa kabiacara kanini, wendagia matunda kana wendagia ũcũrũ thoko-inĩ handũ, na barabara nĩ yoka gwakwo na nĩ wahagũrwo, nĩ wagĩrĩire nĩ kũrĩhwo kana ndũgũ nĩ kũrĩhwo, gũtuĩke atĩ angĩkorwo wa matangi nowe wĩna gĩtuka kĩnene hau, nowe ũkũrĩhwo nena taitũ. Wagĩrĩirwo ũrĩhwo nawe. Ũndũ wa ũcio kanini na nene. Ũndũ ũcio nĩ marĩhwo. Twaũthondekire na nĩ wega andũ aitũ makorwo magĩkĩmenya. No, no. Ahũri a biacara arĩa me area ĩyo othe, kuma Wangigĩ kwambata ũguo kinya arĩa me Kangemi, arĩa othe me Kĩno, andũ acio othe nĩ mekũrĩhwo na marĩhwo na njĩra Haya. ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, wa mũico, Kiambu Road nĩyo ĩkinyĩte ha? Kiambu Road design nĩ twarĩkirie, gũkĩgĩa na public Ũhoro gũthira. participation, andũ magĩikara thĩ. Design nĩ thondeke rĩu cia barabara. Rĩu nĩ gũcarania na nĩ mũndũ ũrĩkũ kana nĩ mũtaratara ũrĩkũ tũkũnyitana nao, ongorwo nĩ andũ arĩa China, nĩgetha moke matwakĩre barabara ĩyo ya rame. Maya, bara ici nĩ igwakwo tũtanakinya? Nĩ igwakwo. Icio Western Bypass ĩkĩrĩ gwakwo, ĩrakwo ĩkĩrorete gũkinya Wangigĩ. Ah. Ĩno ĩ 104 ya gũthiĩ Kamandũra rĩ, ĩgĩakĩtwo othe wĩ nginya Kamandũra gũkĩrĩ gwake. Icio nĩ irarĩka mĩaka ĩrĩ igũkorwo ciĩ ndĩku biũ. Ĩno ya Kiambu Road nayo tũramĩaka twarĩkia kũnyitana na mũndũ na tuone mbeca, angĩkorwo nĩ andũ arĩa China, tondũ nĩ maragĩcaranio nao nĩgetha thirikari maikare thĩ, tũgĩkinya 2022 ona gũgĩkorwo wĩ njake. Haya, Na good. tũkĩrĩ na barabara ingĩ nyingĩ, ndigũtinda ngĩkĩgweta tondũ nĩ nyingĩ thĩinĩ wa Kiambu na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, to Kiambu wĩ ika, tũrĩ na nyingĩ mũno mũno. Tũthondekete program ĩrĩa tũkũhakikisha atĩ tukiuma gĩtĩ-inĩ mwaka wa 2022, hihi mũndũ agĩcaria ũndũ ũrĩa ũngĩ egũthiĩ gũcaria kana ũgĩcaria gĩtĩ kĩngĩ, twambe tũkorwo tũhingĩtie maũndũ mau kũrĩ mũingĩ. Good, thank you. Nĩ ndona nĩ wareherwo gathubu, kunda gathubu na nĩ ngunde tũmaĩ. Tũgĩcokereria nĩ ngũracũrĩria mũroria Mheshimiwa Kimani wa Matangi, senator wa kaunti ya Kiambu. Thank you.